Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Sikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. No,
Jehova Ngai jawa maitha maitu thini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo tukugatha ritwa riaku Mwathani nitukwenda kuritia nituroga ni wega ni tondu wi mwega na mutugi Mwathani thengere tondu wa kiroko kia muthenya wa umuthi utugomanitie Ngai witu wa matu-ini rĩrĩa twĩgĩtĩo Baba witũ ũrĩa Mwathani rĩkĩtie kũhurũkia wĩra na mĩnoga ya thĩ ĩno Jehova rĩngĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno Mwathani twarũgama na haha Ngai witũ gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra kũrĩ na wega kana kũrĩ na ũũru rĩtwa rĩaku rĩgocagwo tũkwenda gũtĩithia Mwathani tondũ kuma rĩrĩa ũndũ wahanĩkire Mwathani ũkoretwo hamwe na bamĩrĩ ĩno Mwathani nĩ ũkoretwo na arata Mwathani witũ wa matu-inĩ nĩ ũkoretwo Ngai wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩbango na rĩu twathiĩ kũrĩkĩrĩria Jehova nĩtwahota ndungata yaku Musa ũrĩa wohire wĩtĩkĩre gũtwara hamwe na ithuĩ wĩra ruothe rũngĩthio Mwathani Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo Mwathani ũndahoya thayũ ũrĩa umana kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Yesu Kristo ndaria thakame ya Jesu igũrũ rĩa barabara igũrũ rĩa ngari igũrũ rĩa kũrĩa wothe Mwathani witũ andũ mangĩgetha nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani rĩatuĩka rĩa gũtũma bamĩrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ĩgĩe na hinya ĩgĩe na thayũ na Mwathani witũ wa matu-inĩ twarĩkia no tũrĩ gũcokeria ngatho omana na ithuĩ mahinda ma Mwathani makĩria mothe tũhoya Ngai witũ tuge kĩndũ kĩmwe tũgĩe ngwatanĩro tũkĩruta igongona rĩrĩa Baba witũ o rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na Mũndũ Kristo twahoya ona twagwĩtĩkia. Thank you so much. God is good and all the time. Thank you muno Ngai witũ aromũrathima mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ mũno haha tũgũkorwo oro na ndagĩka o nini mũno cia kwĩrorera na kuona mwĩrĩ wa awa tondũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩgetha twĩtĩkĩre atĩ nĩma awa witũ nĩ ahurũkĩte na ũmũthĩ nĩ tondũ bamĩrĩ nayo nĩyo ĩhutĩtio mũno bamĩrĩ nĩ ĩhutĩtio mũno na tondũ nĩ twauga tũkũmuonera haha nja nĩ tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno nĩ nguonaga na gĩtĩo gĩkĩ tingĩhota kũrũgamia Pastor Ben hau mathaa maingĩ no nĩ ngwendaga onake tũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mbere ũmũthĩ atonetwo nĩ mũndũ ũngĩ atungatĩri arĩa me gũkũ mũthiĩ harĩa he Pastor Ben mũthiĩ inyuĩ mũkwambĩrĩria nake harĩa na Ngai witũ nĩ akũmũrathima nĩgetha harĩa egũthiĩ tũgũthiĩ ũguo na nĩngwenda kũmũhoya tu na gĩtĩo akorwo nĩ mũtungatĩri ũcoke mwena ũyũ hanini akorwo nĩ mũtungatĩri tũkwambĩrĩria na Pastor Ben atungatĩri aya angĩ othe tũcoke rĩu bamĩrĩ yambĩrĩre ũmũthĩ rekei twambĩrĩrie ũguo reke andũ arĩa a bamĩrĩ mũno a bamĩrĩ ya Pastor Ben twambĩrĩrie nao andũ aya angĩ tondũ tũrĩ aingĩ mũno tũtikwenda kuga atĩ bamĩrĩ ĩrĩ ĩrigia na Ngai witũ nĩ akũmũrathima koguo mũndũ ũratũhingũrĩra na andũ arĩa thank you so much. Kĩhoto no ũguo nĩgetha ngoro yake ĩtĩkĩre nao aini a nyĩmbo thank you so much atungatĩri na gĩtĩo atungatĩri marĩkia thank you so much tũtware Pastor Ben na hau ngari-inĩ rĩu atungatĩri bamĩrĩ nĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo ona inyuĩ mũkorwo haha
family na ihenya. Family na ihenya. Andu ni muno. Na njugaga andu aria matari umiriru muingi tani tuikaraga okanda na tukoragwo na thina. Ni thekio. Ukamwetekeria nigetha onake agetikira ati baba witu ni ahurukite. Thank you so much. Tuguka kahora family. Family ni nyue mwiho riu. Thank you. Thank you so much. Twauma haha turathie imwe kwa imwe nginya engineer kuria tuguthie kuhurukia mwiri wa baba witu. Na wa family aria megukuagwo ni mbadi ci haria cia Petans. Andu aria megukuagwo ni andu a family aria turigiire ngari iria cia Petans. Mwarikia tondu twamuhe kanya ka mbere mugathie muingirite ngari-ini na Ngai witu ni akumurathima. Muri andu magegania muno. Thank you ni kunyitirira Pastor Ben na family yao. Family niyo turahe kanya gaka.